Hi guys, I hope mko salama. Doka online omuthi, demuhe karugano kamwe. Ka muhujio mwe. Muhujio yu etaguo. Muhujia weka wega, niwe weka. Na weka uru, niwe weka. Todo amenyerete hindi ciothe athiĩ kanitha-inĩ akahunjĩria andũ agacoka kamera weka wega mwarĩ wa ithe witũ nĩwe weĩka na weka ũũru nĩwe weĩka so mũhunjia ũyũ mũthenya ũmwe rĩ obvious gũtiagaga andũ arĩa metendete ũkĩthiĩ na mbere gũtiagaga andũ arĩa mendete gũkũgucia na thutha thĩinĩ wa kanitha wa Ngai ũkĩona mũtumia ũmwe ũtarendera mũtungatĩri ũcio maũndũ mega Na siku moja huyu mhubiri agioka akihujia kwa na fellowship wake agioka akihujia agishoko ri atumia mashoka na thutha kimire mhujia dina kindu ngwendaga gukuhe ndungioka guku kwa dugata ya gay na ume oguo he kindu ndirenda gukuhe so alikuwa nataka kumpoison the preacher but mhujia obvious akioya mugate wake na kimura ni thank you muno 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 na weka wega niwe weka weka uru niwe weka ni thank you mhujia gekiumagara wega na kamugate gake thu hakukula arirusha kwa bag aikia bag ni agithi uguo ri athiete uguo agithi akina turibo twake twa guthathaia mwathani makiumite kanitha-ini mathi agithi agithathaiagia mwathani so kaenda akakutana na watoto agishamania na shia na shia mutumio uyo sike kimukenerera muhutia vito kwanza mamu ta muhutia weka wega e muhutia weka wega muhutia weka wega magithie makimushuhirira uria ciana cikendete mutungatiri makimukenerera muno yo muhutia ni undu wa gukenari akio akamugate karia ririkana kamugate kau ni ga poisoniro ni mamu wao akihecia na iria na ni ciana cia mutumia uyo agicihe kamugate na cikiria cikenete tieto ni mutungatiri wao na wakafurahia sana magicoka magikiinuka Mokari, siana ikiambiriria kurio ni nda, siana ireirwo ni nda, mutumia gikimoria, siana ciakwa, niki mweka, niki kiuru, na akimaka muno. Ciana niguo ciamwĩrire acio gũtirĩ kĩndũ tweka no mũhunjia twacemania nake na tũhe kamũgate na twakena mũno na twarĩa mũtumia nombu ambĩrĩirie kuga akiuma akiugaga mbu akiugaga mbu akiugaga weka wega nĩma nĩwe weka na weka ũũru nĩwe weka nĩ niĩ ndĩko ũguo nĩ ti ndĩko ũguo nĩ niĩ ndĩko ũguo nĩ ti ndĩko ũguo akĩũraga twana twake twĩrĩ na nĩma nginya ũmũthĩ ũyũ weka wega